Kindu ta kiu riria waigua ni giathikwo gwaku mugunda ni mundu urenda gukunuha, ni kuga oigaga ni akunuha uciari-ini waku, maundu-ini maku, koguo nginya ciana ciaku na mabata-ini maku ni guthika athika. Mundu ucio ringi angikorwo e muhunjia ni ugukorwo akigeka andu tondu roho uria wi thiini wake ni uramunyarira. Mundu ucio angikorwo e muciari, mundu ucio ni ugukora ciana ciake agicigeka na maundu maingi mau wonaga ona makoraga ciana ni makorwo gicunjĩ kĩrĩa kĩnene kiumanĩte na aciari. Koguo no ũngĩkona mwana agĩtuĩka mũici, ũngĩcaria ũndũ ũcio na thutha nĩ ũkũũkora, either harĩ mũciari ũcio wake kana harĩ aciari acio marĩ na kũu thutha. Ndakwĩithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wakwa. Niĩ ndĩ mwega mũno, marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K, na nĩndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ o wĩ kũrĩa guothe ũrĩ. Karibu sana, thengio mũno we wĩtĩkĩrĩte gũ subscribe thĩinĩ wa platform ĩno, na we ũta subscribe ĩte nĩ ngũragia ndĩnyihĩtie mũno na gĩtĩo. Wĩtĩkĩre gũ subscribe tũthiĩ tũkũrĩtie platform ĩno, na nĩ njũĩ gũkũ andũ manateithĩkĩra na nĩ magũthiĩ na mbere gũteithĩkĩra, gũkũ andũ manohokera nĩ magũthiĩ na mbere kuohokera, na ngakena mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Na oho ngũririkania atĩ ta rĩu ũrĩa ngoragwo ngĩkwenderia broti kuma kambuni iria ndutaga wĩra nacio, andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩire mũno gũkũ. Ũkaigua mũndũ niĩ Simon ndiugaga nĩ ngagĩa gaburoti handũ, na rĩu Ngai nĩ ateithĩtie. So mwĩtĩkĩre tu gũthiĩ na mbere kwĩrora na gũshare video iria ndĩrĩkaga thĩinĩ wa platform ĩno. Ndĩna broti ngwenda gũkwenderia na nĩ ngwenda gũkũrehera advert yacio itanathiĩ na mbere, na ngwĩraga broti ciothe ngũrehagĩra gũkũ ni niĩ ngũrehagĩra indo genuine. Ndĩna broti ndĩrenda gũkũrehera kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited, na nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno na nginya ũheani wa title. Na ndĩmũririkanie atĩ project iria ciothe tũkoretwo nacio haha Baraka Gardens phase 3 and phase 4, title nĩ njũĩ rĩu ũngĩkorwo ndũgĩrĩte title yaku rĩu we, no anga kũrega, no title nĩ nyumu. Andũ a kũrĩa Masinga title ciĩkuo, na Masinga nĩ ndigĩtie broti nyinyi mũno mũno mũno, broti nyinyi. Na Masinga ndakwĩrire nĩ kũndũ kwega mũno mũno. Director njĩraga nĩyo sub county ya, nĩ sub county ya Machakos County, kũrĩa kwĩna motungata mothe ma thirikari, kwĩna mathibitarĩ Masinga level 4, kwĩna Masinga boys, Masinga girls, yani nĩ taũni ĩna maũndũ mothe marĩa ũngĩbatara. Na kuma Thika nginya Masinga no ndagĩka tuge nĩ kĩndũ ithaa rĩmwe. Ũguo kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ ũngĩaka na wĩikare wambĩrĩrie wĩra waku kũrĩa ũngĩenda kwambĩrĩria, wenda kwambĩrĩria Thika, wenda kwambĩrĩria Matu, wenda kwambĩrĩria Mwingi, nĩ kũndũ kwega mũno mũno makĩria. Na handũ harĩa broti icio cirĩ nĩ handũ hakĩtwo, handũ hena ũthii mũno wa na mbere, kwĩna thitima na maĩ na maũndũ mothe mekuo. Ũguo wĩtĩkĩre tu wĩigithie na kambuni ĩno tondũ nĩ kambuni genuine. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ we wĩ mũciari wĩna mwana waku wĩ hau na no wende akorwo agĩthoma ũhoro wĩgiĩ video shooting, video editing, yani video production, film making, photography, videography, maũndũ macio mothe gũkũ gwitũ. Reke ngwĩre maũndũ marĩa tũreka nĩ kũhe ciana ici ũgĩ ũcio, tondũ twĩnaguo na twage kũmahe-rĩ tũtigũkorwo tũkĩmateithia. Na gũkũ reke ngwĩre this will be one of the best, one of the professional, ĩno nĩ gũkorwo one of the best. Tukiuga nĩ tũnine mĩaka ĩna, tondũ niĩ nĩ njũĩ maũndũ marĩa tũreka gũkũ, maũndũ marĩa tũronia ciana gũkũ, kana mũndũ wothe ũrenda gũthoma about video production, tũrathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩgwete, tũkamũhe skills icio ciothe tũtetigĩirie maũndũ mothe, atĩ mwana ũcio akiuma gũkũ ndarĩ ũndũ ũngĩ atigĩtie. Tũkamuonia na kamera cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, kĩndũ gĩothe kĩrabatara, equipment ciothe cihũthĩkaga thĩinĩ wa video shooting, video production, film making, content creation, maũndũ macio mothe tũkahũthĩra. Tũkamuonia nginya gwĩka live streaming, tũkamuonia how to use drone, how to use gimbals, maũndũ macio mothe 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 nĩ tũramonia gũkũ. Na ndĩna arimũ very very professional, andũ maingĩrĩte ground, mageka makoya video mĩaka mĩingĩ, ũguo nĩ maramenya maũndũ marĩa makũhota gũthomithia student. Ũguo tũtireka maũndũ unnecessary, tũreka maũndũ marĩa marabatarania thĩinĩ wa skills icio tũrakũhe. So wĩ karibu sana, na aciari arĩa matwĩhokete magakorwo marehete students ciao gũkũ kana ciana ciao gũkũ, Ngai amũrathime mũno mũno. Na ithuĩ tugaga moka gũkũ to kũmathomithia, nĩ nginya kũmarĩria, nĩ nginya kũmarĩria, tondũ ndanona tũkĩarĩria ciana nyingĩ ũkaigua mwana ũcio ararĩ wa bangi, mwana ũcio anga arekaga atĩa. Tũkamarĩria na magacenjia. So rĩrĩa warehe mwana waku gũkũ, mũirĩtu waku kana mwanake waku, wamũrehe handũ harĩa hagĩrĩire na handũ habecĩtwo na mũthingi wa gĩkristiano, atĩ mwana ũcio nginya kiugo akiuma gũkũ nĩ akuma amenyete kiugo kĩa Ngai, tondũ ahunjia arĩa ndehaga gũkũ, tondũ no ciana icio cituoyaga video gũkũ ũguo, athikĩrĩria mahunjio ta macio nĩ macenjagia. So mko karibu sana. Ũngĩkĩenda gũtũkinyĩra no ũtũhũrĩre na namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 333 313. Ũngĩkorwo hihi wĩna event, no wende kuoerwo video, rĩngĩ wĩna ũhiki, wĩna kamweretho, rĩngĩ mwĩna mathiko, no wende gwĩkĩrwo live coverage, maũndũ macio mothe nĩ twĩkaga. Wĩna rwĩmbo no wende gũcuti, maũndũ macio mothe nĩ twĩkaga. No tũkinyĩre na namba ĩyo. Na ũngĩkorwo wĩna wĩra ũrenda ku advertise, tũkinyĩre na namba ĩyo na nĩ tũgũkũrutĩra wĩra in a professional way. Karibuni sana. Nĩ twakũnyita ũgeni o rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ haha twĩna Apostle Manoa kuma kũrĩa Rware mwena wa Nyĩrĩ, na nĩ ndungata ya Ngai tũkoretwo tũtwaranĩte nayo gũkũ gwa kahinda, na nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mũkenete mũno na kana nĩ mũkenaga mũno nĩ ũndũ wa Apostle. Apostle, nĩ ngwĩraga andũ nĩ marutaga wĩra haha mũno na agakĩhũrĩrwo thimũ. Amen. Nĩ ũkwagĩ- Kwĩyugithia Nĩguo. kana Nĩguo. gakara. Ĩĩ, nĩ ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma. Amen. Kĩrwo ũrĩa mũhoete na andũ na makona Ngai. Nĩguo. Na ngagĩkena mũno nĩ ũndũ nĩ ngwĩraga nĩ ngenaga mũno ndaigua ũguo, ndaigua atĩ kũgerera rĩngĩ mũndũ ũkĩte gũkũ kaigua mũndũ nĩ ateithĩkĩte ũguo. Nĩguo. Ũhoro Nĩguo. ũcio ũgakorwo wĩ mũnene mũno, nĩ ũhoro mũnene mũno mũno. Nĩ ũhoro wa Thank you magegania. mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Na nĩ njũĩ kũrĩa uma no kwega. Kwagĩrĩte biũ. Na thayũ nĩ mũingĩ. Nĩ tondũ Ngai nĩ atwaranaga na andũ ake na akamarĩithia. Nĩguo. Na kũrĩithio nĩ Ngai, ũcio nĩ ũtonga mũnene. Amen. Na ũtonga ũcio wa kwĩhoka Ngai na kwendwo nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ atũre na thayũ na gĩkeno. Nĩguo. Koguo nĩ kũrĩ maciaro ma wĩhokeku harĩ kwenda Ngai. Nĩguo. Nake Ngai agakwenda, mũgatwarana thabarĩ. Nĩguo. Thabarĩ ĩyo ĩkahũtha na thabarĩ ĩyo ĩkagĩrĩra. Koguo nĩ wega kwĩhokaga Ngai mahinda marĩ mothe, Nĩguo. nĩ tondũ ũcio nĩguo mũthingi ũrĩa mwega na wa gũtũũra. Nĩguo. Rĩu nĩ wega nĩ to kiugo kĩa Ngai gĩtithiraga. Nĩguo. Athamaki nĩ mathiraga, ona indo cia thĩ nĩ ithiraga. Very true. Ona mũndũ no akorwe na ngumo nene, no nĩ ariganagĩra ona ihenya. Koguo nĩ wega mwĩhoki Ngai gũtũra ehokete Ngai, Nĩguo. na ndũkanaigue mĩgambo ĩngĩ ya gũka kũkũruta wega-inĩ wa Ngai. Nĩguo. Tondũ ona Paũlũ nĩ augĩte nĩ kũrĩ mokaga kwaria ũhoro wa Ngai Nĩguo. nĩ ũndũ wa wĩiru na ngarari. Koguo maũndũ mau matiagaga. Very true. Koguo ũikare na ũgĩ wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, Nĩguo. to maroho mau no marutaga wĩra. Na nĩkĩo thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai, arĩa othe maũrũmagĩrĩra nĩ monaga mahinda ma Ngai ũrĩa marutaga wĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ, andũ a Ngai, Nĩguo. kwĩhokeka he Ngai, Nĩguo. ũcio nĩguo ũhotani. Na mũthenya wa ũmũthĩ, we wĩ hau, Nĩguo. no nyende ũgaikaraga wĩharĩirie ũndũ-inĩ o wothe. Nĩguo. Ta rĩu nĩ andũ aingĩ mũno mena ciana irĩ form 4, Nĩguo. na angĩ ciana igwĩka igeranio. Na nĩ wega kaũndũ ta kau no wone tarĩ kanini, no nĩ gũkaga roho wa gũka kũrĩkĩrĩria, Nĩguo. wa kũgiria mwana ũcio ahote kũpasua. Na nĩkĩo mwana ta ũcio nĩ agĩrĩire ahoerwo Nĩguo. ona kanitha-inĩ. Ona mwana ũcio nĩ agĩrĩire we ũgĩe ũgĩ, ũmenye ona nĩ ũhũthĩrĩte indo nyingĩ mũno igũrũ rĩake. Koguo ona no ũrute ona igongona igũrũ rĩake, Nĩguo. nĩgetha ũhotani wa mwana ũcio wa mĩaka ĩyo yothe ahote kũrĩkia. Nĩguo. Tondũ nĩ gũkaga mahinya na mohoti ma kũgirĩrĩria mwana ũcio Nĩguo. ahote kũrĩkia wega. Nĩguo. Na no wone ona akĩrega cukuru arĩ form 4 ĩyo, kana agĩũka kũrĩkio harĩa arĩ, kana nĩ college, Nĩguo. ona kana nĩ university, ũgakora mwana ũcio ũrarĩ mwega matukũ mothe, no kĩrĩkĩrĩro Nĩguo. gĩkaga gũkinyanĩrĩka. Koguo mũndũ mũrathime na ciana, ona irathiĩ kũrĩkĩrĩria ũndũ o wothe, ona kana nĩ kothi, Nĩguo. nĩ wagĩrĩire ũkamenya nĩ harĩ roho ũcio wa gũka gwĩkĩra guoya, wa gwĩkĩra nduma, ona roho wa gũka gũthatia. Nĩguo. Koguo nĩ ciendaga Gũkorwo ikĩhoerwo. Koguo nĩ wagĩrĩire kũhũthagĩra ũũgĩ ũndũ-inĩ o wothe. Na nĩ wega andũ a Ngai, nĩ tondũ maũndũ mau no mũndũ nĩ amahũthagia, no thutha-inĩ ũgacoka kwĩriraga na ũkaiguaga ruo ngoro, tondũ iũndũ icio nĩ iũndũ iria ikoraga mũndũ rĩrĩa wagĩrĩru wathiĩ kuoneka. Na thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega tondũ nĩ tũrona ona morathi makĩhinga. Ta rĩu nĩ ndĩronire thĩinĩ wa maandĩko marĩ ho thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, ndĩrona ũhoro ũrĩ ho ũronekaga mũthenya wa ira. Nĩ Joeli. Na Joeli ũhoro ũcio nĩ awonete, akona marigĩrĩrio nĩgetha ũhotani wa maũndũ marĩa mothe marathĩtwo makinyanĩre. Ũhoro ũcio nĩ tũronire ũrĩ wa magegania, na magegania ma Ngai nĩ monekaga. Koguo andũ othe twĩhokaga Ngai nĩ tuonaga mĩtaratara ya Ngai na ũhoro ũrĩa wothe wanario nĩ anabii ũkĩhinga, tondũ rĩu nĩ ihinda rĩna ũritũ, na ihinda rĩu gũka kũrĩkĩrĩria nĩrĩo morathi maya maroka makinyĩte o kahora o kahora. Na morathi mau magĩkinya nĩ tũraigua nginya marendio-inĩ na matibi-inĩ maũndũ marĩ kĩriga. Ta rĩu andũ nĩ maraigua atĩ kũrĩ mwana ũraciarĩtwo atarĩ rũrĩmĩ. Mũndũ nĩ agĩciaragwo rĩngĩ atarĩ guoko, kana ona agaciarwo atakĩrĩ ritho, ona kana hihi kĩga kĩngĩ, no ciĩga ta cia thiri, ona okorwo hihi gũkĩrĩ andũ makĩgĩaga ciĩga igĩrĩ, no kĩga gĩkĩrĩ ho, tondũ no gũkĩrĩ magĩthondekagwo hormones icio. No gũtirĩ kwaiguĩkana atĩ mũndũ no aciarwo atarĩ rũrĩmĩ. Ona nĩ tũkĩonaga rĩngĩ kũrĩ andũ magĩciarwo manyitanĩte rĩngĩ mĩtwe-inĩ, angĩ magũrũ kana njohero, no kũigua mwana nĩ aciarĩtwo atarĩ rũrĩmĩ nĩ kuonania nĩ kũrĩ magegania marĩ kuo ma ihinda rĩrĩ, makuonania atĩ nĩ kũrĩ hinya wa Ngai ũrutaga wĩra na maroho mau magũtũma maũndũ ta mau matuĩke nĩ maroneka. Tondũ nĩ ma mwana ũtarĩ rũrĩmĩ kana ona mũndũ ũtarĩ rũrĩmĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno na nĩ ũndũ wa magegania. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ maratuonia ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie mũno rĩa ũhoro ũyũ wa gatũrũme gũkorwo agĩcoka. Na maũndũ marĩa maingĩ mekagwo nĩ andũ ihinda rĩrĩ tũrĩ, tondũ nĩ maũndũ moru marĩa maingĩ o wagĩrĩru nĩ ũkĩonekaga, no marĩa maingĩ nĩ maũndũ moru. Na nĩkĩo nĩ ũkũigua mũndũ no ende gũkũnũha, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ oka gwaku mũgũnda ona ũgĩthaa kũnũhe, ũkaigua rĩngĩ nĩ athika kĩndũ rĩngĩ ta matumbĩ. Na gũthikĩrwo kĩndũ ta itumbĩ, andũ aingĩ rĩngĩ no mage gũtaũkwo. Itumbĩ riumaga gacui na itumbĩ nĩ rĩrĩagwo. Koguo kĩndũ kĩu rĩrĩa gĩathikwo nĩ kũnũhwo wonũhwo, tondũ kĩndũ kĩu gĩtikũgĩa maciaro na kĩndũ kĩu gĩtinateithia. Koguo nĩ kuga wega andũ aingĩ rĩngĩ nĩ magaga ũtaũku. Kĩndũ ta kĩu rĩrĩa waigua nĩ gĩathikwo gwaku mũgũnda nĩ mũndũ ũrenda gũkũnũha, nĩ kuga oigaga nĩ akũnũha ũciari-inĩ waku, maũndũ-inĩ maku, koguo nginya ciana ciaku na mabata-inĩ maku nĩ gũthika athika. Ona mũndũ angĩkua nĩ gũthikwo athikagwo, kĩndũ kĩngĩkua nĩ gũthikwo gĩthikagwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athika kĩndũ, we nĩ gũthikwo wathikwo mabata maku na maũndũ maku. Na nĩkĩo nĩ wonaga nĩ kũrĩ mũndũ ona ũngĩanjĩrĩria kaũndũ kau ona ahũthĩre mbia nyingĩ mũno, kana ũndũ ũcio ona ahũthĩre mbia nyingĩ mũno, no ũndũ ũcio no ũrĩrema, na ũndũ ũcio ndũgũthiĩ ihinda inene. Koguo mũndũ ũcio akageria gwĩciria nĩ kĩ kĩũru, akageria gwĩciria ũhoro wa andũ ao, akageria gwĩciria ũhoro wa andũ arĩa mathomaga nao kanitha, arata ake, ageria gũthuthuria maũndũ mau mothe akaganja, no gũgakorwo nĩ harĩ mũndũ wĩna roho wa ũiru, nĩ harĩ mũndũ ũtangĩenda wagĩrĩru wa gwaku ũkorwo ũkĩoneka. Na mawagĩrĩru no marehagwo, na mawagĩrĩru no marehagwo ma gũtũma wagĩrĩru ũcio wage. Tondũ no ũkore nginya mũndũ wĩna gĩikaro kĩega no gũkagĩa o roho mũru. Mũtimia rĩngĩ agaikĩrio roho mũru kana akaheo ndeto igarie. Mũndũ ũcio kuma hau akahandwo mũthingi mũru. Mũthingi ũcio ũkamomora gĩikaro kĩrarĩ na riri ona gĩikaro kĩũĩkaine. Na maroho mau nĩ manyariraga nginya ciana. Tondũ no ũkore nginya mwana ũrarĩ mwathĩki, mwana ũrarĩ mwega, o rĩmwe ũgakora mwana ũcio nĩ hagĩa roho na nĩ hagĩa hinya wa mũroria njĩra ya mũro. Ũgakora mwana ũcio ararĩ wa bata mũno nginya kanitha-inĩ, itũra-inĩ. Ũgakora mwana ũcio nginya cukuru nĩwe ũrendekete, ona nĩ ũrahoithagia. Mwana ũcio na nĩwe ũrarĩ discipline master cukuru. O rĩmwe ũkaigua mwana ũcio nĩwe ũrahũthĩra ndawa cia kũrebia. Mwana ũcio ũkaigua nĩwe ũracina cukuru. Mwana ũcio ũkaigua nĩwe ũranyita ciana iria ingĩ. Koguo mũndũ ũcio wagĩrĩru wake wothe ũgoka ũtharĩtio. Na nĩkĩo nĩ njĩraga aciari kana mũndũ o wothe, tondũ onawe no ũkorwo nĩ roho wa kũmomora gĩikaro. No ũgũkore ona ũhũthũ. Ũkore gĩikaro gĩaku kiuma na riri na gĩgwakĩtwo na mũthingi mwega wa gũtũra, gĩkamomoka na njĩra ya raithi. Ũgacokaga kwĩrira matukũ ma thutha rĩrĩa ihinda rĩthirire. Koguo andũ a Ngai, maũndũ nĩ makoragwo mekuo, makoraga andũ na nĩ makoraga na ikĩro inene. Na maũndũ maya rĩ, mũndũ ũtarĩ na ũgĩ wa Ngai nĩ agaga kũmonera mbere. No ũngĩmonera mbere, ũndũ ũcio nĩ ũhotaga gũkorwo ũkĩũnina. Na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ nĩ kwĩ maroho ma mĩhĩrĩga mĩingĩ. Ta rĩu ona ũngĩgathiĩ kũndũ wĩra wone ũkĩingatwo, kana ũkorwo ũrĩ cukuru wone mwana araingatwo, kana ona kanitha-inĩ, mũndũ ũcio nĩ aumagwo nĩ roho thutha mũru. Na mũndũ ũcio kũrĩa guothe atũraga maũndũ-inĩ make mothe gũtirĩ wagagĩraga. Tondũ mũndũ ũcio ona angĩthiĩ wĩra, ũkoraga nĩ aruta wĩra mĩaka 3 ĩna, mũndũ ũcio o harĩa athiĩ kũgacĩra ũkona nĩ abutwo wĩra. Mũndũ ũcio ũgakora nĩ aigĩte biacara ona itũra rĩu akambĩrĩria kũmenyekana atĩ no ha mũthuri mũna kana mũtimia mũna, na mũndũ ũcio akagĩa ngumo. No mũndũ ũcio rĩrĩa agĩa ngumo na ambĩrĩria gũthiĩ na igũrũ, ũkaigua rĩmwe atĩ mũndũ ũcio rĩngĩ nduka yake nĩ yahĩa, rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ agwa na ngari, rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ agĩa wonje, mũndũ ũcio o rĩmwe akagwa. Tondũ nĩ kũrĩ maroho moimaga andũ thutha mamwe ma gũthĩnĩka. Koguo mũndũ ũcio ũgakora athĩnĩkĩte, agathĩnĩka kũrĩ ũrĩa arĩ mbere. Koguo kũrĩ maroho makinyagĩra mũndũ makinya, makinya makuga ndũngĩkĩra haha, na rĩrĩa wathiĩ gũkĩra ũkagucio na thutha. Na maroho maya rĩ no ma mĩhĩrĩga mũingĩ andũ a Ngai, nĩ tondũ nĩ ũgũkora mũndũ, ũgakora mũndũ kwao kwĩna indo nyingĩ mũno, na mũciĩ ũyũ nĩ mũciĩ mwega, rĩngĩ ona nĩ wa mũhunjia, rĩngĩ mũciĩ ũyũ ona nĩ wa mwarimũ, nĩ wa ndagĩtarĩ, ũgakora rĩngĩ nĩ mũrĩmi mũnene mũno, no ũgakora he roho wehanda kũu. Na roho ta ũcio rĩ, harĩ tũrahoyagĩra kana tũrahoya, tondũ he mwanake, mwanake ũyũ kwao mena indo nyingĩ mũno na nĩ indo atangĩnina, no akaingĩrwo nĩ roho mũru o rĩmwe, akona ithe he maũndũ maingĩ mũno amũrigagĩrĩria. Koguo akona njĩra ĩrĩa njega ya mũthuri ũyũ nĩgetha ehere ahote gwĩka maũndũ maya, ndegũthiĩ amũcaririe mĩkora, ona ndekũmũita kana amũrage na njĩra ĩkuoneka. Koguo agathiĩ akagũra mbembe o ici cia mĩtungo, tondũ nĩo ithe nĩ aciendete, agathiĩ akamũgũrĩra. No mbembe ici igakorwo mbembe ici nĩ ndutĩre igongona. Koguo mbembe ici mũthuri ũyũ athire kana arathire aracirĩa, acirĩa Mũthuri ũyũ araimba magũrũ, athiĩ thibitarĩ kũrorwo kana nĩ thĩna wa higo kana nĩ pressure kana nĩ thĩna o wothe ũrĩa ũngĩtũma mũndũ aimbe, thĩna ũrĩa ũkaga. Rĩu mũthuri ũyũ na andũ ake magatukanĩrwo, na mwanake agakorwo nĩwe wa mbere kwĩrutanĩria mũno nĩgetha ithe atuĩke nĩ egũtũra. No mwanake ũyũ nĩwe umbũkĩire ithe kĩihũ na arata mwathani. Mũthuri ũyũ thutha wa kuona ndarahona, na mũthuri ũyũ ndarakua, na mũthuri ũyũ ruo ena ruo, niho aroire ikinya tũranjia kũhoya hamwe. Na kũhoya hamwe o mũthuri Ngai nĩ arutaga wĩra, no wĩ Ngai nĩ ndũkanetigĩre kana wone Ngai tatonaga kana tataiguaga. Mũthuri ũyũ kĩroto-inĩ arona athaĩtwo nĩ mũriũ na mĩkanda, no mũthuri ũyũ agakĩaga ũtaũku. Ningĩ mũthuri ũyũ akona aikĩtio nyũmba ĩrakana mwaki nĩ mũriũ ũrĩa, no ndarataũkwo. Mũthuri ũyũ ningĩ akona kũndũ rũĩ-inĩ agĩikio no mwanake ũyũ wake, no ndarĩ na ũtaũku. No ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ ũyũ, mũthuri ũyũ twahoya ũtaũku owe mwene, ona ti mũndũ ũngĩ, ũtaũku owe mwene araũgĩa, na arona nĩ harĩ nduma ĩho harĩ mũriũ, nowe ndekwaria. Koguo akageria gũkira nĩgetha ũndũ ũyũ aũcarie kĩũngai, tondũ nĩ arona nĩ harĩ ũndũ. Owe mwene Ngai akĩmuonia harĩ na ũgwati harĩ mũriũ, no nake Ngai nĩ wa magegania, tondũ mwanake ũyũ ona ekĩte ithe ũguo we ndanatũra. Koguo Ngai nĩ agarũranagia maũndũ, to mwanake ũyũ nĩ mũndũ wĩna nduka, na nĩ nduka nene, na nĩ nduka yendetwo. Mwanake ũyũ thaa inya-inĩ nĩ athiaga o rũthingo-inĩ rwa nduka-inĩ ĩyo yake, akaiga metha teno na agakĩreherwo cai. No magegania ma Ngai ũrĩa arutaga wĩra mũndũ ndangĩhota, tondũ mũtumia arokire nduka-inĩ, oka nduka-inĩ yake aragũra indo na irabokerwo. Ciabokerwo, mũtumia agĩtua gũthiĩ harĩa arũgamĩtie ngari, na nĩho mũthuri ũyũ nake anyuagĩra cai-inĩ rũthingo-inĩ. Mũtumia ũyũ handũ ha gwĩkĩra ngari drive ekĩrire reverse. Koguo mũtumia ũyũ rĩrĩa akinyire maguta, ngari nĩ gũcoka yacokire thutha. Yacoka thutha, mũthuri ũyũ akĩhatĩkanĩrĩrio nake rũthingo-inĩ. Mwanake ũyũ no mũthuri tondũ nĩ mũndũ ũkĩrĩ na mũciĩ, akĩhatĩkanĩrĩrio rũthingo-inĩ. Mwanake ũyũ ka mũthuri ũyũ gũtwarwo thibitarĩ ndanatũra. Koguo mwanake ũyũ arathira, no ithe twahoya nake, tondũ we mwene nĩ arataũkirwo amenya nĩ mũriũ. We gũtirĩ ũndũ augire, onokorwo nĩ akĩrĩrire, no nĩ amenyire harĩa thĩna wake ũroimĩte. To mũthuri twahoya nĩ araimbũkire magũrũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai. Koguo nĩ wega we Ngai-inĩ ndũkanone ta Ngai ariganĩirwo nĩwe, tondũ Ngai nĩ mũnene na nĩ wa magegania. Na andũ a Ngai nĩ ndĩmwĩraga wega na ndingĩtiga kũmwĩra, nĩ tondũ rĩrĩa ũkũhoya ona rĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtungatĩra andũ a Ngai, Ngai no onanagia magegania. Ndoiga ũguo tondũ nĩ ndĩracereirwo nĩ mwanake. Mwanake ũyũ arokĩte na nyamũ ciĩtagwo CD. Koguo gũtirĩ ũndũ ũtonekaga. Na CD ici mwanake ũyũ arokĩte nacio, arokĩte nĩ tondũ nĩ mahĩtanĩtie na mũka. Mwanake ũyũ meciria make makarwara, to nĩendete mũka mũno, no nake mũka agakorwo nĩ andũ arĩa kĩmbĩmbĩ. Koguo akanyarira mwanake ũyũ ngoro na meciria. Koguo mwanake ũyũ na athiaga bara nginya agĩikagia moko, akĩaragĩria, atarĩ na thayũ ona mũnini. Mwanake ũyũ CD ici arokaga atĩ nĩgetha ndĩmũhoere ahote gũcihũthagĩra kũrĩa arĩthiaga, tondũ ona thĩinĩ wake nĩ araugaga nĩ athirĩte hinya ũrĩa wonekaga harĩ mũndũ wa nja na mũndũrũme. Koguo nĩ aiguaga nĩ ũthirĩte. Arokaga Nĩgetha ndĩmũhoere atĩ CD ciahũthĩre na akorwo arĩ na hinya wa kũruta wĩra. No Ngai nĩatemagĩra mũndũ njĩra ĩkĩonekaga ta ĩrĩ ũrimũ na ta ĩtarĩ njega, to oka moko-inĩ thĩinĩ wa CD icio tũrahoeire ũrĩa itarĩhũthĩkaga thĩinĩ wake. Na thĩna wa gwake mũciĩ ũcio ũratũma ende kũhũthĩra CD to nĩ agĩte thayũ na akaga ũndũ ona ũmwe mwega. Mwanake ũcio twahoya ũhoro wa CD icio ũrĩa ategũcihũthĩra, na tũrahoya nake ũrĩa gĩikaro gĩake gĩkũrũgama, tondũ gũtarĩ na thayũ gĩikaro mũndũ gũtirĩ ũndũ mwega ona angĩona mũtũrĩre-inĩ, tondũ meciria megũkorwo marĩ marwaru. Koguo mũndũ ũcio ona angĩkorwo arĩ cukuru akorwe mwarimũ, rĩngĩ no nĩ akĩhũra ciana mũno hatarĩ gĩtũmi. Mũndũ ũcio rĩngĩ angĩkorwo nĩ mũnaci, nĩ ũgũkorwo rĩngĩ atimia makĩheo twana nĩ akũmanyarira mũno, tondũ mũndũ ũcio ena roho mũru umanĩte na gĩikaro. Mũndũ ũcio rĩngĩ angĩkorwo e mũhunjia, nĩ ũgũkorwo akĩgeka andũ, tondũ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ ũramũnyarira. Mũndũ ũcio ona angĩkorwo e mũciari, mũndũ ũcio nĩ ũgũkora ciana ciake agĩcigeka, na aracigeka ona nĩ ũndũ hatarĩ. Koguo thĩinĩ wa roho ũrĩa ũgakorwo nĩ ũkĩte wĩna hinya mũingĩ, no nake Ngai akahũthĩra njĩra hũthũ ya gũtũma ũndũ wagĩrĩre. Rĩu mwanake ũyũ tũrahoya nake, na no nginya ũkĩgwete nginya mũtimia na ciana, nĩgetha ndwa nĩ thakame ĩmwe, nĩ magĩthukanĩire thakame makagĩa ciana, ũhoro ũcio wao ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Koguo andũ a Mwathani, mũndũ wothe ũthiaga na Ngai no ũthiaga gũcaria ũteithio harĩ Ngai, mũndũ ũcio ndoraga, no ũcarie ũteithio kũndũ kwĩna gĩthima gĩtarĩ kiunjuge, ona kũndũ kwĩna nyũngũ ĩtakuĩte gĩkuũ. Koguo thĩinĩ wa mũndũ wothe wĩhokaga Ngai na umagĩrĩra maũndũ-inĩ ma Ngai, mũndũ ũcio nĩ onaga thayũ. Na nĩkĩo nĩ njĩraga andũ ona anake na airĩtu ona andũ, to ũcio nĩ ũraigua nĩ icio arendaga ihoerwo CD. Nĩ kũrĩ angĩ mũndũ ũkoraga arahũthĩra rĩngĩ nyamũ igwĩtwo cucumber. Already mũndũ ũcio nĩ ahoete mũhianano e mũndũ wa nja, tondũ nĩ gũkora mũndũ wa nja ũyũ rĩngĩ mahĩtania na mũrũme na nĩ ihinda inene, na rĩngĩ to meciria make nĩ marona ti wega kuma nja marĩ o muoyo, agathĩnĩka mũno. Koguo mũndũ ũyũ agathiĩ akagũra kĩndũ ta cucumber na nyamũ ingĩ ciĩtagwo ngonjeti, mũndũ ũcio agacihũthagĩra. Koguo mũndũ ũyũ agakorwo thĩinĩ wake nĩ ahoya mũhianano, na mũndũ ũcio roho ũrĩa wamũingĩra nĩ roho rĩu ũtangĩmuma raithi, na nĩ roho wa gũtũma thĩinĩ wa meciria make mathũke na magũthũkia nginya hekarũ ya Ngai. Na nĩkĩo nĩ wonaga nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra nginya macini ithondeketwo cia gwĩkenia. Koguo mũndũ ũcio akeherera ũmbi wa Ngai, mũndũ ũcio akahana o ta andũ arĩa magekirwo nĩ Ngai magĩcinwo kũrĩa Sodomu na Gomora. Maũndũ mau andũ aingĩ nĩ mamahũthagia na makamakua tarĩ o ũndũ o ũguo ũtarĩ na ũndũ ũngĩcemania naguo wĩna kĩrumi kĩa Ngai. Na nĩkĩo thĩinĩ wa andũ ta acio nĩ matũraga, no mũndũ ũcio atũra ũgakora ona angĩgacoka kũgĩa ciana thutha-inĩ, mũndũ ũcio nĩ agakora ciana ciake ciĩna roho mũru. Roho wa mwana ũgakora nĩ mwana ũtarĩ tha, ũgakora mwana ũyũ gũtirĩ gĩko atangĩka na gũtirĩ ũndũ atangiuga. Koguo mwana ũcio ũgakora thamiri ciake nĩ ciakuire, na maũndũ maingĩ mau wonaga ona makoraga ciana nĩ makoragwo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kiumanĩte na aciari. Koguo no ũngĩkona mwana agĩtuĩka mũici, ũngĩcaria ũndũ ũcio na thutha nĩ ũkũũkora either harĩ mũciari ũcio wake kana harĩ aciari acio marĩ na kũu thutha hanene hanini. Koguo nĩ wega ũndũ-inĩ o wothe ndũkacoke kũũhũthia thĩinĩ wa ũndũ o wothe ona ũngĩona wĩ mũnini, ĩtĩkĩra ũndũ ũcio kũũrora wega kĩũngai. Koguo maundu mau ni mahuthikaga muno kana ni monekaga me manini no macokaga gutuika kirima. Koguo andu a Ngai ni wega gwikaga maundu maria magiriire, na ndimwiraga wega gutiri roho ona umwe ukoragwo ukihuthika thiini wa mundu utahotaga guthira. Andu a Ngai roho o wothe ungiutwara mbere ya Ngai hinya ucio waguo ni uthiraga. Ona maroho mothe maria wonaga me hinya muingi, to no ni mundu wi roho wa mathire, ati mundu ucio mathire ndahotaga kuriha nginya ni ehithaga andu. Mundu ucio ugakora mathire matumite nginya rware meciria. Ona mathire mau ungihoka Ngai, Ngai ni akuonagia njira ya kuhota kumariha. O roho o wothe uria wonaga wina hinya kana wina uhoti munene, Ngai ni aninaga maroho mau na mohoti mau. Koguo no ngikorwo uri roho wa kuona we ndungigia giikaro kana giikaro kiria wagia o thutha wa ihinda inini ukoraga giikaro giaku ni giathira na giatiga gigutihangitie matihio maingi, ati nginya ugetigira kugia giikaro. Ona ukona wega riu no uikare uguo, kana ukona wega uhoro ucio tigane naguo, to ni urona ona wagia no ihinda inini hagie itu ria guka gutuma giikaro kiu githire. Koguo kono na hinya waku na uhoti waku muingi ni uthiraga na gikiro kiu. Koguo kwi maroho marutaga wira, na maroho mau ona no ukorwo wi muhunjia ukona ni waiga kanitha wa mbere ni wathira, wa keri, wa gatatu, riri ringi ukanoga ugatigana na rugendo ruu. Ona riri ringi ukona ona uhoro ucio witikitie ni wa kinyaririko, koguo ona ugatigana naguo. Koguo andu a Ngai mahinya na maroho nginya mau uiguaga mokaga utuku, to ni kuri maroho nginya mathamakaga utuku, na andu aingi maroho ma utuku maria mathamakaga muno ni ta roho wa murimu. Na nikio wonaga andu aingi utuku, na nikio wonaga ona kaingi andu aingi mundu no atinde muthenya ena thayu, no kaigua utuku ni anyitika, ni acaririo ngari ya jirani, kana nirio aratwarwo thibitari, murimu umuhatikite ona ndaremenya. Na roho wothe wa utuku ukaga uri wa kunyarira. Nikio wonaga ona andu mundu mena murume ukoraga utuku nirio marathigithana, koguo ni matinda na thayu, no utuku guoka roho ucio ukamanyita rimwe, ugakora nirio mundu aikirio nguo nja, kana mundu ucio nirio mararua kana maragera na ngero. Koguo kuri maroho ona mokaga utuku makunyarira andu, na maroho mau me hinya muno, na ni maroho mari mwanangiko munene, na nimo macokaga gutuma mwanangiko ucio akorwo ni giikaro kia mundu ugakora ni giathira na njira na gigathira na gigathira. Na maroho ma utuku ni wanakora kana wanaigua andu metagwo naitirana, ugakora nio maruta magongona, ugakora ringi ona andu aria makirogaga andu maroga o utuku, andu aria mathia kurongoria kaburi ugakora marathi o utuku, andu aria mathia kurongoria maundu rui-ini na njui-ini ugakora marathi utuku. Koguo utuku ni kuri maroho me hinya na maritu muno mendaga gukorwo makihuranwo namo, na nikio wonaga andu aria moi Ngai ni mokiraga utuku kuhoya nigetha kuhurana na hinya ucio. To ta hinya waku wa giikaro ungiaga gugiukira utuku na rio maroho mararuta wira, ni kuga ona giikaro kiu giaku ni gigutebeba. Koguo andu aingi ni maiguaga andu makihoya utuku, kana ona ringi mundu akihoya tondu gukianirira ukoneka tari uru. Ringi muthuri akona mutimia ni arahitia, kana mutimia akona muthuri ni arahitia, no Ngai ni aiguaga mahoya mau na njira huthu ona gukira mahoya maya mahoyagwo muthenya, to mundu uyu ni eimite. Koguo mundu ni eimire toro na mundu ni eimire ikeno, ona ni wega guthie mbere ya Ngai ihinda riu andu mari toro nigetha acemanie na mumũmbi. Koguo andu a Ngai mahinya mariku na maroho marutaga mawira, no no gukiri roho mwega Ũkĩrutaga wĩra. To roho mwega nĩ ũgĩtũmaga maũndũ magĩrĩre. Na nĩkĩo tũhoyaga wagĩrĩru. Tondũ thĩinĩ wa thĩ percentage ĩrĩa nene nĩ ya maũndũ marĩa matendagĩra mũndũ wega. Tondũ ona kwanyu mũciĩ kana ona gwitũ kũrĩ o mũrũ wa maitũ kana mwarĩ wa maitũ ũtangĩenda nyone maũndũ mega. Koguo mahinya marĩa maingĩ makoragwo marĩ ma kuorereria mũndũ ũru-inĩ. Na nĩkĩo nĩ wonaga andũ arĩa aingĩ mendete Ngai nĩ mamenyaga maroho mau na mohoti mau mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmũninĩra no Ngai na hinya wake. Na mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Ngai ũngĩkorwo ũrĩ hau wone ũkĩrota ũrĩ kũndũ ngurunga-inĩ kana ũrĩ kũndũ kĩrĩma-inĩ, wone kĩrĩma-inĩ nĩ wambata no wambatĩte ũkaigua harĩ hinya ũragũcokia na thutha kana njĩra ĩrĩa ũrenda kũgera nĩ wakora ĩkĩrĩtwo mburoko, njĩra ĩrĩa ĩngĩ ũrenda kũgera nĩ njĩkĩre mburoko. Nĩ kuga wega nĩ hena hinya ũtarendwo ũhote kũrĩkia mahoya marĩa maku kana mahoya mau ũrahoya Ngai. Hena hinya ũrona nĩ ũgũtoria. Koguo hinya ũrĩa na ũhoti ũrĩa gũkagĩa roho wa gũka gũgwĩkĩrĩra kĩremithia. Koguo no wone wambatĩte kĩrĩma wĩ kĩroto-inĩ ũgĩthiĩ kũhoya no ũkona kĩrĩma kĩu nĩ kĩagĩa mbathia. Koguo nĩ wagirĩrĩrio ũhote kũrĩkia. Na hau nĩho wagĩrĩire ũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ kũrĩ roho ũtarenda ũrĩkie. Koguo ũndũ ũrĩa ũgũthiaga kũhoera ũndũ ũcio nĩgetha ndũgakinyanĩre. Koguo andũ arĩa marotaga iroto ta icio agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kana mũndũ ũcio rĩngĩ kanitha-inĩ agĩthiĩ kũhingũra aingĩre akona he maroho maramũgirĩrĩria atĩ cabi arahingũra ĩkarega kũhingũra, agekĩra ĩngĩ ĩkarega kũhingũra. Mau makorwo me maroho ma kũgiria ũkinyanĩru waku na Ngai harĩ ũndũ ũrĩa ũkwendaga Mũrungu mũcemanie ũkaga kuoneka. Arata mwathani, ũngĩkarota wone thĩinĩ waku kana ũtukũ hĩndĩ ĩyo ũrarota wone he roho wĩ toro ũrona nĩ nduma ĩroka ĩgacoka ũgoka ũtheri, ũgoka nduma ĩgoka ũtheri, ũmenye he maroho mararũa thĩinĩ waku. Na maroho mau mararũa nĩ maroho ma gũtũma wagĩrĩru ndũkonekane. Na maroho marĩa maingĩ nĩ marĩa mendaga mũndũ ndakarĩkie. Na nĩkĩo nĩ wonaga ona ũngĩkorwo wĩna arata mone nĩ ũrathiĩ mbere mũno nĩ mageragia ũrĩa mangĩkũgucia thutha nĩgetha ũkinyanĩru ũcio waku ũtuĩke nĩ wa thata. Koguo roho wothe ũngĩkona nĩ ũroka nduma na ũtheri wagĩrĩire kũhoya Ngai ũtheri ũcio wonekane, tondũ ũtheri ũcio wonekana nĩ kuga nĩ watoria. Koguo mũrata wa mwathani ũngĩkarota wone ũndũ ta ũcio ũmenye nĩ Ngai arenda ũtorie. Ũngĩkarota ũkĩnyua ndibei na ndũnyuaga ũmenye harĩ wagĩrĩru wĩ mbere. Hĩndĩ yothe ũngĩkarota ũkĩnyua ndibei na ndũnyuaga ndibei wone na ũranyua ũrĩ o wiki ĩ ndibei ĩ ũhoreire na ndibei ĩhana o maĩ, nĩ kuga wega kũrĩ wagĩrĩru wĩ mbere na Ngai nĩ egũkũhe kĩhurũko na Ngai nĩ egũkũhe thayũ na Ngai nĩ egũkuonia maũndũ mega na Ngai nĩ egũtũma ũkinyanĩru waku wa matukũ maingĩ wagĩrĩre. Koguo angĩkorwo harĩ ũndũ waku ũrakwamĩte ũndũ ũcio nĩ ũkwagĩrĩra. Angĩkorwo he nyũmba ũrakaga ũkona nĩ yakwamire, Ngai nĩ egũkũhe njĩra ya nyũmba ĩyo ĩrĩke. Angĩkorwo he mũgũnda hihi wagũraga kana buroti wone ũndũ ũcio thĩinĩ wa kĩroto nĩ kuga wega Ngai nĩ egũgũkinyanĩria ũndũ ũcio na nĩ ũkũgĩa mĩaramano. Angĩkorwo harĩ ũndũ wothe ũrekaga rĩngĩ nĩ ciana ciaku ũrahoyagĩra cione wĩra, Ngai nĩ ekũrehe breakthrough ya wĩra ũcio kuonekana. Angĩkorwo nĩ ũrahoyaga rĩngĩ nĩ bamĩrĩ yanyu gũkorwo ndĩnyitanagĩra nĩ mamenanĩte nĩ andũ matendaga kuonana, Ngai nĩ ekũrehe breakthrough ya gĩikaro kĩu na bamĩrĩ ĩyo yanyu kũgĩe njĩra. Koguo kũrĩ maũndũ Ngai akuonagia no rĩngĩ ũgeciria nĩ ũru no ti ũru, tondũ thĩinĩ wa ũhoro wothe wonagio nĩ Ngai nĩ ũkoragwo wĩna gĩtũmi. Ona kĩroto gĩothe ũngĩkonio nĩ Ngai nĩ kĩrĩ gĩtũmi angĩkorwo wĩ mũhoi Ngai. Ta rĩu no wone ũkĩonio ng'ombe ciĩna maguku. Ng'ombe ciĩna maguku ũngĩona ũkĩonio nĩ kwĩrwo we no ũgĩe hinya mũingĩ wa gũtũũra wĩna maũndũ mega, na nĩ hinya wa gũtũma ũtũre wĩna riri. No rĩu mũndũ kaingĩ angĩrota kĩroto ta kĩu nĩ kũmaka ekũmaka, tondũ oĩ ng'ombe ĩna iguku no ya gũthĩnjwo, oĩ ng'ombe ya iguku ndĩngiuma iria. No nĩ kuonio wonagio he hinya wĩho thĩinĩ waku, wĩna hinya mũnene Ngai akũhete. Koguo ona ũngĩkarota na kĩndũ ta ngamĩra nĩ kuga he ihinda rĩaku rĩega rĩa gũtũũra wĩna wagĩrĩru, tondũ nyamũ icio nĩ ihotaga gũtũũra ona ĩtekũnyua maĩ ihinda inene na ĩgatũũra. Koguo nĩ kuga Ngai nĩ egũkũmenyerera na Ngai nĩ egũtwarana nawe. Koguo ũngĩkarota kĩroto ta kĩu ndũgetigĩre kana wone Ngai tagũtiganĩirie, wone tarĩ mũthiro. Ũngĩkarota mũrata wakwa wone ndinoho, na nĩ ndinoho ĩrĩa ĩrĩ kanyũmba. Nĩ kũrĩ ndinoho ĩno ĩngĩ ya kawaida. Ĩno ĩngĩ ya kawaida yonanagia gũthiriba, na yonanagia roho wa kuga ndũngĩthiĩ kũnene. Ũngĩrota na ndinoho ĩyo njirũ ĩkorwo ĩna kanyũngũ, ĩyo rĩu ndĩhana ĩrĩa ĩngĩ, tondũ ĩrĩa ĩngĩ nĩ kuga nĩ gũthiriba, na nĩ kuga ndũngĩthiĩ kũnene. Koguo hena roho wa kũgiria wa kinyanĩru waku ũkorwo ũkĩoneka. No ndinoho yothe wonaga ĩna kanyũngũ mũno nĩ cionekaga nginya maĩ-inĩ, na maĩ-inĩ nĩ kũrĩ magongona maingĩ. Koguo nĩ kuga wega ndinoho ĩyo wonaga njirũ ĩna kanyũngũ rĩu rĩkorwo rĩ igongona, na nĩ kuga wega nĩ kũrĩ kũndũ ũtarecirio wega, na nĩ kũrĩ kũndũ ũrarutĩrwo magongona ona ma kwario matarĩ magĩrĩru, ona magongona ma gũkũnũha. Koguo andũ arĩa moigaga nĩ mararota na ndinoho njirũ ĩyo ĩkuĩte kanyũngũ, nĩ kuga nĩ kũrĩ maroho marahũthĩka igũrũ rĩaku ma gũkũnũha, na maroho ma gũtũma mũtũrĩre waku na wagĩrĩru maũndũ-inĩ maku mothe matuĩke ma gũtoma, na wonagio maũndũ mau nĩgetha ũhote gũkaĩra mũkũmbi, tondũ rĩu nĩ igongona iritũ rĩa kĩnyarirĩko. Na nĩkĩo nĩ kũrĩ andũ manyarirĩkaga mũno, tondũ nĩ marutagĩrwo magongona ma mĩhĩrĩga mĩingĩ mĩingĩ ya mĩthemba mĩingĩ. Koguo magongona to ndinoho nĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno irutagĩrwo magongona, nĩ kuga wega nĩ kũrĩ ũritũ thĩinĩ waku. Na nĩkĩo nĩ njĩraga andũ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩrutĩrwo igongona nginya ona matunda. Na nĩkĩo wonaga ona thibitarĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũgiragio ona gũtwarwo matunda mau, tondũ nĩ kũramenyekana kũrĩ mũndũ ũngĩũka kũnũhĩra mũndũ kũu na kĩndũ kĩrutĩre igongona. Na ona no mũthiĩ mũrore mũndũ wanyu na uma mwega no areherwo kĩndũ, no mũndũ ũcio mũgĩcoka rũciũ mũndũ ũcio mũgakora arathire o ũguo. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekagĩrwo thiri-inĩ andũ matamamenyaga. Ona andũ aingĩ matũraga na mathĩna na moritũ nĩ gũkorwo kũrĩ maũndũ mekĩkĩte kana mekĩkĩte tene matukũ maingĩ thutha, to kuma tene kwanagĩkorwo kũrĩ na andũ matarĩ ngoro njega, kwanakorwo kũrĩ na andũ marĩ na kĩũnũhu, ona andũ mena ũiru. Koguo arata mwathani, ndinoho njirũ ĩyo yugaga nĩ igongona. No ũngĩrota wone rĩngĩ nĩ mũtĩ wĩna kĩro, na kĩro gĩkĩ nĩ ũrona nĩ kĩro gĩgũciara, nĩ kuga hena maciaro igũrũ rĩaku kana mũtũrĩre-inĩ waku nĩ gũkũgĩa maciaro, na maciaro mau nĩ maciaro mega, na mũndũ ahoyaga mũtĩ ũcio rĩu ũgĩe matunda. No rĩu andũ aingĩ mangĩona kĩro kĩu, ciugo cia kwĩra mwathani nĩcio ciagaga cia gũtũma ũndũ ũrĩa ũkinyanĩre. Na Ngai nĩendaga mũndũ agĩe ũũgĩ, na nĩkĩo ona Sulaimani orĩtio nĩkĩ ekwenda, akauga ekwenda ũũgĩ. Koguo mũndũ ena roho wa Ngai nĩ agĩaga ũũgĩ. Na nĩkĩo nĩ njĩraga andũ ona ũngĩgũra kĩndũ ta ngari, mũndũ nĩendaga ĩkahoerwo kana akahoya, to kũrĩ mũndũ ũngĩmĩhuha nĩgetha ndĩgathiĩ gũgũteithia. Koguo ngari ĩyo rĩngĩ nĩ thĩna uma naguo mũndũ ũrĩa akona nĩ wamĩgũra, nĩ wamĩgũra raithi, nake akamĩruta igongona rĩa kũmĩhuha exhaust. Koguo mũndũ ũcio kũrĩa guothe agatũra na ngari ĩyo ndĩkamũteithia. Ona ũkĩgũra kĩndũ ta ng'ombe, nĩ wendaga ona wakinya gwaku ũmĩhoere, to kũrĩ mũndũ ũtangĩkena nĩ ũguo wamĩgũra, to rĩngĩ mũndũ ũcio auma na thĩna. Koguo mũndũ ũcio nĩona nĩ ũgũthiĩ gũteithĩka, koguo na yakinya gwaku ĩkaga iria, ng'ombe yuma na iria ĩgatuĩka ndume, koguo kana ĩkaga maciaro. Koguo ũndũ-inĩ o wothe ndũkanaũhũthie, ĩkĩraga Ngai ho ũndũ-inĩ o wothe, nĩgetha wagĩrĩru ũgakorwo nĩ woneka. Ona biacara-inĩ kũrĩa ũrutaga, ndũkanetĩkĩre gũikara ũrĩ toro, to kũrĩ o mũndũ ũngĩ ũka kũhoe cĩnji nĩgetha akũnũhe, na nĩgetha ũndũ ũrĩa ona waku nĩ ũgũthiaga na mbere ũcoke na thutha. Koguo kwĩ mahinya na maroho mahũthagĩrwo nĩ andũ me thiri-inĩ, no rĩngĩ mũndũ atarĩ na Ngai ndangĩhota kũmamenya. Koguo andũ a Ngai, ciugo cia Ngai nĩ cia kwĩhokwo na nĩ ciugo njagĩrĩru. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũthome Ezekieli 37, tũthome vasi 1 nginya hau 3, tũigue mũgambo wa Ngai na wendo wa Ngai igũrũ-inĩ ritũ rĩa mũtũrĩre ũyũ atũhete wa gũkorwo twĩhokekete harĩ we nake e mũrĩithi witũ. Tũthome Ezekieli 37, tũrutie hau 1 tũkinye hau 3, hau hangĩ mũndũ nĩ egũthiĩ kwĩrĩkĩria wĩigue ndũmĩrĩri ya Ngai. Karibu sana. Na rĩrĩ, nĩ kũigua ndaiguire ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova. Ngĩgĩcoka ngĩigua ta njoetwo nĩ roho wa Jehova, akanjiga thĩ handũ nyũmba-inĩ gatagatĩ. Amen. Nakĩo gĩgĩkorwo kĩiyũrĩte mahĩndĩ. Amen. Nake akĩngereria hakuhĩ namo, ngĩmathiũrũrũka. Atĩrĩrĩ, ngĩona atĩ marĩ maingĩ mũno kũu gĩtuamba-inĩ kĩu. Amen. Na magĩkorwo me momũ mũno ma. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjũria atĩrĩ, wa mũndũ, mahĩndĩ maya rĩ, mahota gũcoka gũtũra muoyo? Niĩ na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, Mwathani Jehova, we nĩwe ũũĩ. Asanti sana. Jehova Ngai nĩwe ũũĩ na nĩoĩ mũtũrĩre waku, na ũndũ wothe ũgũkonie ũngĩkaũtwarĩra Jehova ũcio ũrĩa ũrarĩrio, ũraria ũhoro na Ezekieli wa mahĩndĩ momũ, ũngĩikũrũka nĩ ũkũigua mahĩndĩ mau nĩ magĩire muoyo. Nĩ kuga wega, ũngĩtwarana na Ngai, ũndũ wothe waku ũrona ũmĩte, ũndũ wothe waku ũrona nĩ ũkuĩte, tondũ kĩndũ kĩũmĩte nĩ ta nyaigĩ, kĩndũ kĩũmĩte nĩ kĩndũ ta rũkũrũmũ. Koguo kĩndũ kĩu gĩtirĩ na mwĩhoko, kĩndũ kĩu nĩ gĩthiru, na kĩndũ kĩu rĩ hatirĩ muoyo. No mũndũ wothe mwĩhoki Ngai nĩ kũgĩaga muoyo wa ũndũ ũrĩa wothe ũrahoya Ngai. Angĩkorwo ihĩndĩ rĩũmũ nĩ rĩgũcoka muoyo, ũndũ ũrĩa ũkũmĩire ũkona nginya arata aku nĩ maremwo nĩguo, kanitha-inĩ nĩ warema, ona nĩ wahutatĩrwo itũũra-inĩ, rĩngĩ nĩ mũrimũ, mũrimũ ũyũ ũgagũikarĩra, ũkoneka mũrimũ ũyũ no nginya ũkũrage na ndũgũthiĩ ihinda inene tondũ nĩ waimba magũrũ. Mũndũ ũyũ rĩ nĩoneka ena cancer yakinya stage 3 na 4. Mũndũ ũyũ rĩ nĩoneka hatirĩ na kĩrĩgĩrĩro, tondũ mũndũ ũyũ nĩ athĩnĩka ona ciana ndarahota gũthomithia. Mũndũ ũyũ nĩona hatirĩ kĩrĩgĩrĩro. Mũndũ ũyũ nĩona harĩa rĩu gĩikaro gĩake gĩakinya kĩarĩrĩrio nĩ athuri nĩ kĩoma, gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩahoerwo kanitha-inĩ nĩ kĩoma. Mũndũ ũyũ rĩ ciana ciake rĩu nĩona mũico wacio nĩ wakinya, nĩ harĩ ũndũ ũtigarĩte, tondũ rĩrĩ Ezekieli erire Ngai nĩwe ũĩ, onawe Ngai nĩoĩ ũhoro ũcio ũkũmwĩtĩra nĩ egũtũma ũndũ ũcio ũcoke muoyo, na ũndũ ũcio nĩ ũkũgĩa riri, na ũndũ ũcio nĩ ũkwagĩrĩra. Ndũkehũke na ndũgetĩkĩre wone Ngai hinya wake ta wakinya mũico ũrĩ ho thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũcio waku, ũrona nĩ wakinya mũico nĩ wathira. Wĩra ũcio waku ũrageretie kũũhuhĩrĩria ona ũgakomba mathirĩ, ũkona nĩ wakinya mũico, wakinya mũico na hatirĩ njĩra ĩngĩ ũrona ĩngĩgĩa. Hena hinya angĩkorwo ihĩndĩ rĩũmũ nĩ rĩgũcoka muoyo, angĩkorwo ihĩndĩ rĩrĩ rĩũmũ nĩ rĩacoka muoyo na rĩagĩa nyama na rĩagĩa muoyo, Ngai nĩ egũkũhe muoyo. Kĩrĩgĩrĩro kĩu gĩthirĩte Ngai enakĩo. Tiga kuona mũico ona kĩambĩrĩria kĩa Ngai, tondũ Ngai e hamwe nawe ũndũ-inĩ wothe ũrĩa ũkũmĩire, ũgakũmĩra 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 matukũ mothe. Hena ihinda rĩa Ngai rĩa gũtũma ũndũ ũcio ũgĩe muoyo, ũndũ ũcio ũgĩe kĩro, ũndũ ũcio ũgĩe matunda, matunda mau makenere. Thĩinĩ wa ũndũ wothe wĩkaga na njĩra yothe ũgeraga, ndũkanone hinya wa Ngai ta wakinya mũico, nĩ amu ihĩndĩ rĩrĩ nĩ rĩũmũ rĩtirĩ na wĩra, koguo mũico warĩo nĩ mũkinyu. Mũico warĩo rĩ nĩ wekĩrwo muoyo nĩ Ngai, onawe nĩ ũgwĩkĩrwo muoyo ũndũ-inĩ wothe ũrĩ thĩinĩ waguo. Ndũkanoge na ndũgathanganie, ĩtĩkĩra tu gũthingata ũhoro ũcio wa Ngai, ĩtĩkĩra gũthingata ũndũ ũcio ũrĩ thĩinĩ waguo ũkũmĩire, wone hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai. Ona ũngĩkorwo nĩ ciana ciaku ihanĩte ũrĩa ihanĩte, ndũgate kĩoneki. Ona ũngĩkorwo nĩ andũ anyu magũteire na makĩona nĩ wathira, ũkĩũrũra taũni ũkĩnoga ũkĩhana mũndũ wa tũhũ, Ngai eho. Ũmũ ũcio Ngai nĩ egũtũma ũgĩe ũigũ na ũgĩe muoyo na ũgĩe ũtorania. Ĩtĩkĩra tu gũikara njĩra-inĩ cia Ngai, ndũkanoge, ndũgathanganie, nĩ ũgũcoka muoyo nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai, tondũ nake Ngai nĩ akoragwo etereire andũ arĩa mamũhoyaga mana maroho akamahotanĩra. Wĩ mũhotani na nĩ ũkũgĩa muoyo, muoyo kũna wetĩkĩra kwĩhoka hinya wa Ngai. Ngai arathime ciugo ciake nĩ tondũ ciĩ muoyo, o ta mahĩndĩ mau macokirio muoyo nĩ hinya wa Ngai, ona nĩ ũgũcoka muoyo nĩ hinya wa Ngai. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Amen. Thank you. Ĩĩ na ũkĩre eroreri harĩa mũndũ angĩgũbatara, harĩa angĩkuona, nĩguo nĩguo no mahe namba ya thimũ. Asanti sana. Mũrungu mwene tha, gĩtugĩ kĩrĩa gĩtũraga tene na tene, twagwĩta tondũ nĩwe ithe witũ, wanetwo na kũu mbere na nĩ ũgwĩtwo na gũkũ thutha, na nĩ ũgũtũra ũrĩ mũhotani. Ngai we ũtũraga tene na tene, thĩinĩ wa mũndũ wothe Ngai nĩ akoragwo na mabata make marĩa maremaga, mabata mũndũ ageragia magakinya mũico. Ingĩrĩra Mwathani tondũ nĩ ũkũhotana. Mũrĩithi mwega, ũroririkana ciana citũ nĩ ithĩnĩkĩte na ikona mathĩna, Ngai ũrociririkana ũgĩcihe meciria me muoyo na meciria ma gũtũra. Ngai mwega na Ngai mũkinyanĩru, ũroririkana mĩciĩ itũ ĩrĩa mĩingĩ ĩharaganĩte ĩkaga kĩene, ũromĩcokia muoyo. Bũrũri witũ Ngai ũroũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona Ngai nĩ ndahoya nĩ ũndũ wa kanitha citũ baba iria iharaganĩte, kiugo gĩaku gĩkaga hinya na gĩkaga muoyo, ũrocicokia muoyo nĩ ũndũ wa tha na ũtugi waku Ngai. Maũndũ-inĩ mothe Ngai wĩho nĩ mekwagĩrĩra. Agĩrĩria ithe wa Mwathani witũ Jesũ, we wĩkaga maũndũ marĩa marĩ kĩriga. Ngai ũrotũma mĩtũrĩre ya andũ aku ĩrĩa ĩthinĩkanĩte Ngai ĩrũgame na yagĩrĩre. Mũndũ wothe ũrahoya wĩra, mũndũ ũthĩnĩkĩte nĩ mũrimũ, mũndũ ũnyamarĩkĩte Ngai ona meciria make magathũka makarũra, ndũkae kũreka eĩke ngero, ndũkae kũreka ekinyie mũico nĩ ũndũ wa kĩnyarirĩko. Ngai ũroiguĩra ngoro yothe tha ĩrĩa ĩgwĩtaga ĩtegũthangania na ĩkwendete, na tondũ Mũrungu nĩ ũrĩ tha, na tondũ Mũrungu nĩ wathĩkaga, ciugo ici Ngai reke igũkinyĩre. Ndakũhoya Mwathani igũkinyĩre ihana ũbumba mũnungi wega, manemane kana mũndarathini, iroetĩkĩrĩka nĩwe Mũrungu, irohũrwo mũhũri arĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa Mũrũguo Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Nĩ wega andũ a Ngai, ũngĩbatara no ũhũrĩre namba ĩyo ya thimũ ĩrĩ 0706 874 216, na ũngĩkorwo wĩna ibata no ũrĩandĩke hau WhatsApp, thĩinĩ wa namba ĩyo nĩ ĩrĩ WhatsApp, na no tũhote kwaranĩria na gĩkĩro kĩrĩa Ngai angĩona kĩrĩ kĩagĩrĩru. Hamwe na ũguo mũrata wa mwathani, nĩ ngũcokia ngatho nĩ amu no kũrĩ andũ mandiragĩrĩra ũtungata-inĩ ũyũ wa kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ maheaga gĩkombe kĩa maĩ, Ngai arathimage mawĩra mao, Ngai aramarathimage mũtũrĩre-inĩ wao, amarathimage riumagarĩro na ihũndũkĩro. Ona arĩa othe mandeithagĩrĩria na airtime, Ngai aromaririkanaga matikanatuĩke a kwaga. Arĩa othe mandeithagĩrĩria ũhunjia-inĩ rĩa ngumagaria injiri, Ngai aromaumagaria maũndũ-inĩ mao mamagĩrĩre, monage thayũ, monage wega, na riri wa Ngai ũmahĩmbagĩrie. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Amen. Thank you. Apostle. Amen. Wacoka kũrĩa ũgeithia andũ mũno mũno. Amen. Na nĩtũgũka, Ngai nĩagũteithia tũkinye handũ nginya rĩu twambie gwĩka crusade kũndũ kũu. Amen. Na tũhunjie na njĩra nene mũno. Amen. Nĩgetha twĩ haha live. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩguo, nĩguo. Na nĩ njũĩ nĩ wendete kũruta wĩra wa Ngai. Mũno mũno. Tondũ ona ta rĩu nĩ njũĩ he handũ ũng'ang'anĩte mũno mũno. Ĩĩ, nĩ ng'ang'anĩte. Ũng'ang'anĩte biũ. Mũno makĩria. By the way, reke ndĩmere ũndũ ũcio. Ĩĩ. Apostle hena kĩoneki akoragwo nakĩo. Ĩĩ. Na he handũ ang'ang'anĩte mũno mũno kũrĩha mũgũnda tondũ nĩ arenda gwaka prayer center. Nĩguo, nĩguo. Na nĩ tondũ ũndũ ta ũcio nĩ ũhotagwo mũno. Ĩĩ. Ngai imagine atĩ ndũrang'ang'ana ũrĩhe mũgũnda ũcio. Nĩguo. Ũgaĩre ciana ciaku. Aca. Nĩ ũrute wĩra wa Ngai. Ĩni. Na nginya ũhoro ũcio ndũrĩ waria haha. Amen, ndirĩ ndawaria. Kuona nĩ wĩra mũnene mũno ũcio. Amen. Na Ngai arokũrathima. Amen. Na agwĩke wega. Amen. Nĩnjũĩ ona kĩoneki kĩu nĩ gĩgũkinyanĩra. No gĩgũkinyio nĩ mwathani. Na kĩhinge nĩ ũndũ wa Ngai. Amen. God bless you so much. Wagĩcoka kũrĩa ũgeithanie mũno. Ĩĩ, na no njuge nĩ njũkaga harĩa Gĩthũrai mũthenya wa Mondays. Koguo ũngĩbatara itũra rĩa Nairobi, Juja na kũrĩa kũrigicĩirie, no ũke na nĩ tũkuona guoko kwa Ngai igũrũ ritũ. Ngai amũrathime. Asanteni sana. We love you so much. God bless you so much. Mũgĩe na ihinda rĩega. Asante. Amen. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shwa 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Royal Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.